Gosha Mudhamaki Kemone Yora Watomire Niedeme Kane De Kemone Yora Watomire Nyarare Ikenoshade Gotire Kwano Na Goti Kono Odakawana Taoyo Jeswake Shoro wa uwareraine Maido modene makona Geubogu otelu Gada karantangarare Tamerori arioa Ugemoyo kameta meta Tajata eria nene kemone Agocwo ni hinda ringi Ngai atuhe nigetha tuke tumugoce tumuinire na tuigue kiugo. Rekei tuhoe. Ngai the mwene inya othe ni twagucokeria ngatho ni tondu ni ukoretwo na ithui Ngai twoka guku kanitha-ini Mwathani tuguthathaiye na tukuinire Ngai twarana na ithui Mwathani kuma kiambiriria nginya kirikiro na ngumo nogoci ni ciaku Ngai.
ritwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twawa na twetĩkia. Nĩ tũkũigua ciugo cia gũtũtongoria, nacio ciugo cia gũtũtongoria ikuga atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ kũrĩ kĩĩranĩro kĩrĩa tũtigĩirwo gĩa gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake, nĩ tũikarage twĩtigĩrĩte atĩ mũndũ wanyu ona ũrĩkũ ndakanonwo ta ahĩtanĩtie nakĩo. Ngai ahe ũgooci. Nĩ tũkũrũgama ũguo tũrũgamĩte na tũhingũre nyĩmbo citũ, rwĩmbo 191 191 Mũhonokia arogocwo. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ, nĩ tũmũhe mbere itũ ona indo ciothe citũ, tondũ nĩ mũnene witũ nyingĩ mũkũri. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩo rĩtũkenagia, nĩwe ũtũhotithagia tũikare wega. Mathangania ma Shetani na njiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia, tũmwĩhokete, tũmwĩhoke nginya tene, ithuothe andũ ake, tondũ nĩ mũtũgitĩri, ningĩ mũtwendi. Hinya wothe wa Shaitani ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesũ narĩa endete. Mwathani no ũtũteithie, tũkwĩhokaga we wiki, nginya tũgathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩguo twendaga gũkinya, na nĩkuo tũgathakario, na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ. Praise and worship. Mwathani agocwo. Praise God. Geithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani. Mũgeithie rĩngĩ. Hallelujah. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa itetereire. Nĩndakũhoya ũreke mũraika, gĩkinya kũu kũrĩa makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru, nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirwo nĩ oragani, nawe wakire
Hallelujah. Ni Ngai mwega ni tondu ni atwikite wega na nikio tuhaire muthenya wa umuthi ngetha tumwambararie. Ni ngwenda ngwire undu umwe ati hindi ciothe uragerera maundu tiga gu complain about maundu macio, ambararia Ngai thiini wa maundu macio. Hallelujah. Na hindi uramwambararia ona thaa icio kimuinira ukimwira ni mwega kana hindi ciothe hindi uramuthathaiya akakoragwo agika maundu thiini wa situation iyo uragerera. Hallelujah. Ni tondu ni ahotaga. Hallelujah. Bwana hasifiwe. Tumurakani wako wabiriri kwa ali na Ngai. Hallelujah. Jesus, we worship you, King of all the glory. Nitwakwambararia Jehova Ngai ni tondu we mwagiriru baba mwega. Itikira tu gwika maundu manene thiini wa miturire itu. Oh hallelujah. Gutiri undu ona umwe muritu thiini wake. We ni ahotaga maundu mothe ni tondu ni Ngai. Hallelujah. Oh, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo? Oh, hilo yeye asilo liweza. Nauliza kwani hilo ni jambo lipi hilo? Lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo? Hakuna jambo ngumu kwako Baba. Anaweza. Oh, kwani ni jambo lipi? Kumwira maundu maria wena muthini wa muturire waku ona gumucokeria ngatho ni tondu wa maundu maria gwikire na maria gwika. Itikira tu kumwitikia ni tondu niwe wikaga maundu mothe. Hatiri ona undu no mwe withe no atangihota. Mundu wa thi no aremwo no Ngai uria wi iguru hatiri undu no mwe angiremwo. Oh, kwani ni jambo gani hilo Bwana usiloweza maishani mwetu? Wewe ni muweza, tunekuamini, tunakujua, tunakutambua wewe ni muweza. Hallelujah. Kwani ni lipi hilo jambo? Hallelujah. Anaweza Mungu wetu. Yeye ni muweza. Hallelujah. Thank you Jesus for your
kwina hinya munene thakame-ini ya Jesu. Uhotani witu no tuonanire kwi Jesu ni tondu tukite gugucokeria ngatho ni tondu wa hinya waku. Tukite kunenehia uthamaki waku Ngai. Tukite kunenehia hinya wa Roho Mutheru na nigetha Ngai witu oke atutare na nigetha kanitha waku Ngai witu gie na hinya rucine rwa muthi. Twahoera atumia na mokire kanitha waku Ngai uromehera mehia mao na nigetha Ngai witu mahote kuhingũka maitho mone hinya waku Ngai. Twahoera athuri othe megikaro giki Ngai tukumahingũra maitho ma kiroho na nigetha mahote kuona hinya wa Ngai witu ni tondu ni Ngai munene. Twahoera anake itu na iritu itu muthamaki itikira gutuhingũra ni tondu we ni uhotaga. Ngai witu mundu no ageria aremwo no we nduri waremwo. Ngai witu twaririe biacara-ini citu ni tondu we Ngai munene. Tucerere baba witu aria turaiga ni tukuhinga ni tondu wa economy. Itirikira Ngai tukwariria acio mandikitwo kamucara kanini muthamaki. Ngai witu mararora nja makarigwo ni kumekurora no ni turacokia ngatho ni tondu 10% yaku nduretikira kumihaicia. We wi Ngai mwega ritwa riaku rirotio. Ngai witu ni tuingirite maundu-ini matiganite mangituma tutiganirie. Ni tuhurite umaraya ni tumite njira-ini ciaku muthamaki. Ni tuhenanitie muthamaki. Ni tumenaniire kigongona-ini giaku muthamaki. Ona ni tuyite thiini wa kigongona-ini giaku baba. Twahoya turekere ruhu rucine rwa muthi nigetha ritwa riaku ritiagwo. Ritwa riaku riinamagirwo baba witu ni andu othe muthamaki. Oi mwana wa Ngai ririkana muhonokia ucio ucokete thutha. Itikira kumucokia thiini wa nyumba yaku Ngai.
ithe witũ tũririkane ĩtĩkĩra Ngai tũgũtũcerera na nĩgetha watũcerera ona andũ anja nĩmekũmenya nĩ ũtũcereire amwe Ngai tũtũkĩte tũrwarĩte amwe mena mĩrimũ ya pressure angĩ mena kansa angĩ Ngai tũmũthamaki Ngai witũ aciari ao nĩmathiĩte no rĩtwa rĩaku no rĩo riki tũngĩtĩa nĩgetha ũthamaki waku ũnenehe gũtirĩ Ngai ũngĩ mũnene tawe uko tũcerere nĩgetha mĩrimũ ya cukari na mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩratukanio nĩ mũcukani nĩgetha yũke kũrĩa tũrĩ ithe witũ ĩtĩkĩra kũmĩkararia tũrathomirwo ũratwĩra Ngai witũ we nĩ ũhingũragĩra rĩera we nĩ ũtũmaga heni ikorwo ciĩkuo uko tũcerere nĩgetha ũru wothe tũtũmĩirwo nĩ mũcukani twaũnyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wĩ Ngai mwega mũthamaki tũririkane baba ũĩ Ngai tũtũiguĩre tha ihiko citũ nĩ cinainĩtio nĩ mũcukani maraka nĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa ciana citũ ona ciana citũ imwe nĩ ciũrĩte mĩciĩ mũthamaki amwe morĩire ndawa cia kũrebia na angĩ makorĩra njohi-inĩ tũgeretie kũmahĩta Ngai tũmakarema gũcoka no twatĩa rĩtwa rĩaku na twarora igũrũ tũkaiga no ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩikarĩire rĩrĩa aciari aitũ marĩ kuo mũthamaki nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene amwe tũgĩũka kũhika tũgĩũka tũrĩ arume Ngai witũ tũtũrĩte na irumi cia aciari aitũ oi Ngai witũ tũgĩthiĩ kũhikania tũkĩrumwo nĩ andũ a itũũra angĩ Ngai witũ mũthamaki magĩtwĩtĩĩra no mũthenya wa mũthĩ tuoka gwĩtia hinya mwerũ nĩgetha ũke ũtũgarũre hinya waku ũtuĩke wa gũthamaka ũka mwana wa Ngai ũtwarĩrie ĩtĩkĩra gũtũcerera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai witũ ũratwĩrire we nĩwe ũtũrehagĩra ng'aragu ĩtĩkĩra gũtwehereria ng'aragu ĩno mũthamaki ĩmwe nĩ ng'aragu ya meciria ĩngĩ Ngai witũ nĩ ng'aragu Ngai witũ ĩrĩa ĩrehetwo nĩ ũrĩa tũreka no hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ ũratũcereire nĩgetha ũtũhe kanitha ũyũ mũthamaki tũkage kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kwambata tũkiuma kuo tũkaima tũrĩ ahonu tũgoka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tũkahonokera kuo tũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ arĩa mena mathĩna tũkaiga nĩ matoretio nĩ hinya wa thakame ya Jesũ na arĩa angĩ othe Ngai tũmokĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tiga gũka kwamũkĩra hinya waku tũka kũmakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hai Jesũ nĩ mwega twendete nĩaimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe ithe witũ ũgĩũka thĩ ũkĩũragwo nĩ tondũ wakwa baba ũkĩũragwo nĩ tondũ wa mũciriko ũkire nyũmba ĩno yaku Ngai no mũthenya wa mũthĩ tũrakaga nĩ tondũ wa bũrũri witũ economy na ithuĩ nĩ ithuĩ tũiyĩte bũrũri ithuĩ nĩ ithuĩ tũthĩnĩtie thirikari ithuĩ akristiano nĩ ithuĩ tũrũgamĩte tũgatũma thirikari itũ ikinya hau ĩkinyĩte ithe witũ tuohere mehia maitũ na nĩgetha ũiguĩre bũrũri wa Kenya tha nĩgetha ciana iria iraciarwo itarĩ na mahĩtia cione gĩa kũrĩa mũthamaki twehererie ũtũrĩka witũ na nĩgetha Ngai witũ ũrũgame na ithuĩ mũthamaki twehererie kĩburi na maũndũ marĩa tuonaga Ngai witũ ndũrarora gĩthomo kĩrĩa tũthomete Ngai witũ ndũrarora kũrĩa tũtindaga no ĩtĩkĩra kũrathima mũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ĩtĩkĩra gũtũrathima na gũtuongerera hinya na nĩgetha arĩa wĩtĩte nĩgetha moke makũrutĩre wĩra arĩ ndikoni aitũ a kanitha mũthamaki mathambie na thakame yaku thambia erodasi aitũ na thakame ya Jesũ Kristo thambia Ngai witũ atungatĩri othe a bũrũri na thĩ ng'ima nĩgetha Ngai witũ mahote gũkũgoca na gũkũinĩra ũi mwana wa Ngai wĩ Ngai mwega tũcerere mathibitarĩ-inĩ maitũ cerera borithi-inĩ citũ cera Ngai witũ kũrĩa ndawa cigagwo cia thibitarĩ aici na arĩa mekĩte ngero mũthamaki ĩtĩkĩra kwĩonania nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ũi mwana wa Ngai tũtingĩaga ũndũ tũngĩgũcokeria ngatho twathi mĩgũnda-inĩ nĩ tũragethire na nĩ tũrona nĩ tũkũrĩa mbembe we wĩ Ngai mwega nĩ tuona mĩkorobia nĩ mĩingĩ nĩ ũtwĩkĩte wega twĩ na ngatho tũngiuga nĩ Ngai witũ nĩ ũtwĩkĩire nĩ ũtũhonetie amwe mararĩ arũaru tũkaiga nĩ mahonete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku we wĩ Ngai mwega ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ na rĩu ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ watũharĩrĩria
watuhe kwaya ĩrĩa ĩgũka gũtũinĩra, watuhe ibici Ngai witũ nĩgetha matũgũtongoragie. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakũnenehia Ngai witũ. Mahinda-inĩ maya ciana citũ nĩ irokire mid-term, na nĩ tondũ Ngai witũ tũĩ kwĩna andũ merutĩire kũmabundithia maũndũ marĩa matarĩ maku. Tuoka kũhera Baba, ĩtĩkĩra Ngai tũkũnyita ciana citũ na guoko gwaku, na nĩgetha Ngai witũ marũĩrĩre mbara ĩrĩa ĩ mwena-inĩ wao nĩgetha maige nĩ ũmahotanĩire. Ririkana mwanake ũcio Baba, ndawa cia kũrebia na Ngai witũ na njohi ũromweherania kuo Mũthamaki. Arĩa Ngai witũ airĩtu aitũ marehĩtĩrwo nĩ mũcukani, ĩtĩkĩra gũtũcerera gwĩ ciana citũ, na nĩgetha Ngai witũ mahinda maya mokĩte mid-term twamakaba na hinya wa thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ, ũremi wothe twawagithia kĩene, na nĩgetha Ngai witũ ciana ici Ngai witũ nĩ igatuĩka andũ, ona nĩ magatuĩka andũ a hinya thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Twakĩhoya na twetĩkia atĩ nĩ ũkũmeka wega, nake mũciari ũcio atangĩhota kũigĩrĩra kĩndũ metha-inĩ, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmwarĩria na kũmũhe irio cia kũigana ciana ici Mũthamaki, tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rũcinĩ rwega, na nĩgetha Ngai witũ Mũthamaki thikũ ici ithatũ tũhetwo tũrona ciugo cia kũmatara, tũramonia wega wa Ngai witũ ũrĩa igana, tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ twakũnenehia Baba, ĩtĩkĩra gũtũrathima na gũtuĩka wega, nĩgetha hĩndĩ yothe tũriumagaraga na rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ bũrũri-inĩ ũyũ kana thĩ ĩno, nĩ tũgatiga ciana cikarĩire itĩ-inĩ ciaku Ngai ikĩheana wega na ũtugi waku Mũthamaki. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ũi mwana wa Ngai tũrũmbũrĩire mwanake ũcio tũrona te mũremi, tũrũmbũrĩire kanitũ kau Mũthamaki, nĩgetha ũgacokia thĩinĩ wa rũru rwaku Mũthamaki. Twahoya tũiga atĩrĩrĩ Baba, nĩ ũgũtũrathimĩra mĩciĩ itũ, ona nĩ ũgũtũrathima ithuĩ enyewe nĩgetha tũhote kũrũgamĩra kĩgongona gĩaku Ngai, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho Baba, nĩ makaiga aciari aya nĩ mekire. Na rĩu tondũ wĩ Ngai mwega, kwĩna maũndũ twĩrenda gwĩka ma kanitha waku Ngai, kwĩna itĩ irabatara kũgũrwo, ona kwĩna kũndũ kũrabatara kũirigwo, kwĩna mburoti tũrabatara tũhe Mũthamaki nĩgetha tuone parking, ĩtĩkĩra Ngai tũgũtũcerera. Na we koguo no twĩcokia ngatho tũkiuga gũkũ nĩ kũrĩa Ngai tũtuokire tũkĩnyitĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Rĩu ithe itũ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mathomo megũthomwo, twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũtongoria wa service, twacokia ngatho nĩ tondũ wa manena mekwanĩrĩrwo, na twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũhunjia ũrĩa ũkũrũgama nĩgetha ahunjie kiugo gĩaku. Twahoera South akĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki, twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu, nĩgetha ciugo iria ikiuma thĩinĩ wake ikorwo cihũrĩte nĩ Roho Mũtheru, na nĩgetha kĩrĩa gĩothe angĩkorwo aracarĩtie gĩa kuuga kĩeherie, nĩgetha Ngai witũ ũrũgame nake Mũthamaki, na nĩgetha Ngai witũ arĩa matarĩ mohorwo marohorwo mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mohetwo marohorwo Baba, arĩa matarĩ metĩkĩra gũkũmenya makũmenye, arĩa Ngai witũ matuĩrĩire andũ macira, wĩtĩkĩre kũmeherania nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũkania. We wĩ Ngai mwega, ũkorwo tũhonokie no tũtũũrie wega-inĩ waku. Baba itũ tũkĩrĩkĩrĩria service no tuga nĩ tũkenete, tũrathime no twĩke wega, na twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mũthamaki witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tabibu wa ajabu.
hau tukinyite rekei tuma appreciate rĩngĩ wega na rĩu twĩna ikundi igĩrĩ megũtũinĩra twĩna praise and worship twĩna Shalom district na kwaya koguo rekei tũkorwo na kwaya haha not choir Shalom district nĩo megũka haha nĩgetha matũinĩre mũndũ wothe wa Shalom district. Bwana asifiwe. Tukuinĩra mwathani. Shalom members. Mũtongoria magana igũrũ kwa Ngai magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta ũcio mwamũre na mũamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyene ũrathimĩre ũtongoria mĩoyo ya andũ aingĩ nĩkinyene Ngai ũrathimanaga ona gũitĩrĩrio maguta na Ngai ũitanagĩrĩria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyene ũrathimĩrio ũtongoria Bethilehemu kwa Jesi rĩrĩa magothamaki mũgambo waimire na igũrũ kwa Ngai kĩro arathime Daudi ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyene ũrathimĩrio mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samũeli ndiroraga mothiũ matu niĩ Ngai ndoraga ngoro niĩ nĩnjũĩ no nyamũre na thathime ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyene ũrathimĩre ũtongoria andũ a gũkũ thĩ mahenagia meciria mo na mothiũ ma andũ arĩa athaka no Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thingu ndĩngĩhoya nĩiguaga ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyene ũrathimĩre naiguire mahoya mahana gĩkenaga gĩa gĩikũrũkia kĩheo kĩa mwana mũtherie Samũeli wa Hana kĩro arathimanagie ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenyene ũrathimĩre ũtongoria ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere Shalom district nĩ ihinda rĩa kwaya magoce Ngai.
Thengiũ mũno kwaya nĩ maina wega. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana. Elder Timothy, karibu. Elder Timothy. Haya, watoto, siana ciothe ciuke, watoto wote wakimbie hapa. Wote wakimbie hapa. Siana ciothe. Kama kuna mtu wako na jambo akuja hapa. Watu wawili tu, wawili. Haya. Wawili. Watatu. Haya, sasa imetosha. Haya, siana nesigaria siyo siana. Luke 6 verse 36, it is said, be merciful just as your Father is merciful. Paulo na Sila waliomba, mlango za gereza zikafunguka. Haya, tumpigie makofi. Praise God again. My name is Benson Enena Njoroge and I have a song. We shall be permanent. We shall be permanent. For the Lord has done for me. We shall be permanent. We shall be permanent. We shall be permanent. For the Lord has done for me. We shall be permanent. Praise God. Praise God again. My name is Jaden and I have a song. And I have a memory verse. Malachi chapter 3 verse 10, it says, bring all tithes to my house so there may be food in my house. Haya, asante sana. Haya, sasa tunataka mwenye atatuongoza Apostles Creed. Ndio tutogolia. Haya, ule kutogolia Apostles Creed. Agikuyu kuja. Haya, turugamira na iguru aciari. Wĩtĩkio wa ũtũmwo. Mungu wa iguru na thĩ, na agetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Asanteni sana. Sasa soma hiyo ya mwisho. The last. Ile ya mwisho. Zokia out. Na ya mwisho kabisa. Amen. Amen. Aya, ngwĩciria ciari no tuikare thĩ nigetha wana youth matigo marugamite. Wana youth. Kai tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũgathana, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watuhe Mwathani, na nigetha tũke mbere yaku tũkũgoce ona tũkwambararie. Mbere itũ Mwathani nĩ harĩ na ciana iria Mwathani ũtũhete, na nigetha tũtuĩke a gũcimenyerera, tũtuĩke a gũcirera, ona tũtuĩke a gũcithomithia maũndũ marĩa we wendete Mwathani, nigetha ikũmenya makĩria, ona ciikarage ikĩgĩaga na ngwatanĩro njega nawe, ona ngwatanĩro njega na aciari, na ngwatanĩro njega na andũ a itũũra. Tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Mwathani, o ũguo matariĩ, amwe nĩ anini mũno, arĩa angĩ marĩ gatagatĩ-inĩ, arĩa angĩ Mwathani ona me macukuru, arĩa angĩ matirĩ marathiĩ cukuru Mwathani, no nĩ tũkwenda kũmaneana othe moko-inĩ maku, nĩ tondũ othe nĩ ũmoĩ o mũndũ na ihinda rĩake. Wahoera ngoro ciao na meciria mao, na nigetha magĩkũra Mwathani makũre
o meciria mao merekeirio na kuri we matigatahuo ni maundu maria mangitaha ciana matigatahuo ni maundu maria mangirehwo ni thino Mwathani no makiria makure o makwiririirie ke marathime no meke wega ona hamwe na aciari ao ona arutani arĩa mamathomithagia cukuru ona arĩa mamathomithagia gũkũ kanitha-inĩ ona no tukwenda kuririkana andu ethĩ Mwathani aya marugamite mbere yaku Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe ona tukamaririkana nigetha utuike wa kumeka wega Ngai witu utuike wa gutwarana hamwe nao magiciria makibanga ona magika maundu maria mothe Mwathani mangika Ngai witu matuikage akugocithia ritwa riaku tukwenda kumaneana moko-ini maku ni undu wa matua mangitua marathime no meke wega ona riu turi na ciana citu Mwathani aria mokite ni undu wa midterm tukwenda Ngai witu othe kumaneana kuri we nigetha ona ihinda riria tuguikarania hamwe nao tutuike akugia na ngwataniro njega na matuike akugaya kindu kuma kuri ithuĩ Mwathani undu wa mataro maria tungimahe niturathimanĩrie hamwe ithuothe uthii na mbere na gutongoria na gutureithia thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningi twetikia amen. Sasa sisi wote tuende church school tuende Sunday school sawa. Tuhurire Elda Timothy Ruhi ni hau atutwarithia ni hinda ringi tukuigua maundu maria mari kuo na kunyitwo ugeni. Elda Miriam. Mwathani agocwo ni muthenya ungi Ngai atuhe tuke nyumba yake kumucokeria ngatho na makiria gutara irathimo ciake twiragwo count your blessing and see how good he is na koguo rĩrĩa turoka ni undu wa gutara irathimo ciake niguo turionaga kuna ni mwega kuri ithuĩ na miturire itu nitukwenda kumunyito geni umuthi service ino ya keri tariki 25 June muigwe ni munyititwo geni na nitukenete ni inyui nitwenda kuria ka twina mugeni agiko wina mugeni gatagati gaitu ni utushereire nigukuria rugame hari uri kama wewe ni mgeni ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi tafadhali simama tukujue tujulishe jina lako ithuothe turi a PCA Mukuyu Ngai amurathime umuthi district iria iwira ni Shalom tumahurire Ruhi ni marutite wira mwega o kuma githomo gia Githungu ni mokire mehariirie gutungata Ngai na Ngai amarathime Sunday no turorete ni El Shaddai district ni turamuria muthimu wiharirie ni undu wa ukorwo niguo nywe mugako wira Sunday no turorete ni twamenyithirio kuhuruka kwa baba wa Esther Kamande ni Western Dishobogwa kuma Berea district matheko ni mamenyekete ni ma Tuesday tariki 4 mweri wa 7 Julai na ni kuria Kajai Githunguri na tukamenyithio ma service ya mathiko igakorwo PCA Kajai Church no muthi kwina mahoya mucie wa Esther na ni kuria toll ni harero ni hakuhi na Shell petrol station thaikomi na koguo ni tukuria district iria cie hakuhi na Berea Leri na Shalom mathi manyitanire mucio cio tuthi na mbere kuririkana Esther na family yake hindi no morirwo ni muciari mahoya ma district mahano Shalom Zion mahoya mao ni umuthi na ni kwa Mr and Miss Juguna wa Njoroge na ni Judea Avenue
Street 13 Eden Court, na nĩ thaa 9:45. Bethany mena mahoya mao, kana makona mahoya mao muthenya wa kana Thursday thaa 11:15 kwa Mr. and Miss Solomon Muigai. Shalom fellowship yao igakorwo Thursday kwa Mr. and Miss Mungai Juliet na nĩ Kimbo Shopping Center. Shaddai nĩ maramenyithio matigũkorwo na mahoya mao Thursday no turorete, ĩndĩ magacemania Sunday kwa Mr. and Miss Waireri wa Kim thaa 10. Tumaini mena mahoya ũmũthĩ kwa wa Ruth na rerwo nĩ opposite ACK Church na nĩ thaa 9. Riverside District nĩ marerwo mahoya mao magako Thursday kwa Mr. and Miss Dixon Kinyajui kana Dikonan muthenya wa Thursday tariki 29 thaa 11:30. Bethsaida mahoya mao megũkorwo kuo kwa Susan Kagendo na Birishiba, ona mahoya mao nĩ megũkorwo gwa Shiro na nĩ thaa 10. Arimũ arĩa me wĩra mahana ũũ: Sunday no turorete 0 to 6 years, first service Ann Nyambura na Alice Jabi, second service Anna Jerry na Ann Gashugu. 7 to 8 years, first service Edda Charles, second service Faith Muthoni. 9 to 10 years, first service Benson, second service Mugai. 11 to 12 years, first service Edda Wadimi, second service Teacher Grace. Kuma youth desk nĩ marauga nĩ makwenda gũcokeria ngatho aciari arĩa metĩkĩririe ciana ciao arutwo arĩa marekire form 4 last year. Nĩ mararĩ na retreat kũrĩa Olive Garden ira na magaicokia ngatho nĩ inyuĩ kũmetĩkĩria na makauga ũrarĩ mũthenya mwega. Nĩ mararirikania yuthi atĩ nĩ gũkorwo na online Bible study Wednesday kwanjia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na magakorwo magĩthoma the book of Acts chapter 19. Nĩ maramenyithio kwĩna monthly fellowship yuthi kwa July 2nd kana tariki 2 mweri wa 7 kwa Henry, muciĩ wa Henry na wĩ Bethany District kwanjia thaa 8 cia muthenya. Monthly fellowship ya yuthi ĩkuo tariki 2 wa July kwa Henry na kuo nĩ Bethany District kwanjia thaa 8. Mau mangĩ makerwo nĩ mekũmenyithania WhatsApp group yao. Twĩna marũa kuma Parish Youth. Wabici ya youth ya Parish nĩ harĩrĩirie ĩrauga youth worship service na nĩ tariki 30 Friday ĩno turorete kũrĩa PCA Jacaranda Church kwanjia thaa 3 nginya thaa 11. Youth Parish nĩ maharĩirie youth worship service Friday 30th ĩno turorete kũrĩa PCA Jacaranda Church kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11. Twĩna marũa mangĩ ma kuma youth desk ya Parish nĩ marauga nĩ maharĩirie mareta luncheon for the youth na ĩrongoreirie go create fellowship and mentorship. Nĩ ĩgakorwo kuo tariki 9 wa 7 July kũrĩa Flow Gardens Ruiru, na ũrĩa wothe yuthi ekwenda gũgakorwo ho kana kũnyitanĩra ka arute 1,000. Hena contribution ya 1,000 shillings neneanwo kwĩ youth treasurer. Ebenezer Parish Youth Ministry nĩ maorganizĩte luncheon for the youth na igakorwo kuo tariki 9 wa July
wa mugwanja kuria Frog Gardens Ruiru, na wothe yuthi ukenda guthie ni arorio arute 1,000 na ineo youth treasurer. Kwina muthiururuko wa Women's Guild wa mweri uyu. Muthiururuko no gakorwo Saturday 22nd. Saturday no turorete kuria PCA Ihiga-ini kwanjia thaa 3. Muthiururuko wa atumia Women's Guild wikuo Saturday turorete kuria PCA Ihiga-ini kwanjia thaa 3. Kuma wabici ya MCA ni arauga hena second phase bursary form application na igakorwo kuo Tuesday kana wa keri tariki 27 uyu wetandatu, na guku mugutha voters moe form icio mugutha primary school kwanjia thaa 7 nginya thaa 8 tariki icio 27, na marua maya ni megukorwo notice board-ini. Angikorwo ni urenda uhoro wa makiria ni ukuona hau. Twina ngatho cia family iroreirwo ni muciari ya kuma Bethlehem District, Mr. and Miss Patrick Kanyi from Bethlehem District ni maracokia ngatho ni to ni mwarugamire nao hindi iyo maroreirwo ni muciari na maracokia ngatho na 2,000. Macio ni motuma namo. Ngai amurathime tugithi na mbere na service. Jitagwo Miriam Kamau na ndi muhonoku. Appreciate. Thank you Elder Miriam. Riu ni ihinda ringi tuthagathage kiria tureheire Ngai na tugutwarwo mbere ya Ngai ni Florence Mukoma. Elder Florence Mukoma, karibu. Athani agocwo ni ihinda ringi riakinya nigetha tuthathaie Ngai na iheo citu. Ni nguria deacons othe aria mejutie marehe basket haha mbere, na uri ukikorwo na tithe yake first fruits Thanksgiving no moke nigetha tuhoe hamwe. Na ni nguria deacon uria wi iguru andu marikia kuhotha arehe basket guku kianda. Tuna family itigitwo ni umwe wao, family ya Esther Kamande. Tuna basket iria yuma ya masi basket igwo nayo mwena uria far end here on the left, my left. Desirenio tucokia ngatho. Rekei turugame please. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ndoka mbere-inĩ yaku mĩaraho-inĩ ya ũmũthĩ Jehova, tukiambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova tondũ wĩ mwega, wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thank you Baba nĩ ihinda rĩrĩa watukinyĩria Jehova tuka mbere-inĩ yaku Mwathani na kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo Mwathani. Thank you Baba nĩ aya mathikĩra kiugo gĩaku Mwathani, atĩ Baba nĩ moete gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani ya kĩrĩa mahete Baba, magakĩamũrania Mwathani na magakĩrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nawe ũtwĩraga atĩrĩrĩ, twĩka ũguo Baba nĩ ũrĩa thaya kĩrathimo mwĩrĩ-inĩ witũ Jehova, atĩ nĩ ũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ na ũgatwĩtĩrĩria kĩrathimo Jehova. Twatĩrĩria Mwathani kĩrathimo kiumana na kũrĩa ya Mwathani aya mathikĩire kiugo gĩaku Mwathani, nakĩo kĩrĩa metigĩirie Jehova twakĩmũrania Jehova, tuge Baba gĩtikuoneka nĩ Saitani Mwathani ũrĩa ũkaga kũharagania Jehova, cigũkorwo cia kĩrathimo kũrĩ o Mwathani. Ona maũndũ marĩa megũkorwo magĩka Jehova twakũhoya marathime Jehova, twaririkana mawĩra mao Mwathani o marĩa marutaga Mwathani,
marathime mwathani o rĩrĩa magũkorwo makimaruta Jehova. Thengiũ mwathani nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa ũtugi na marĩa mothe ũtwĩkĩire, na tũheo tũtikĩgi nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you. Tũkũgotha kuma tũkũrehe heho citũ kuma mwena ũyũ, nao praise and worship matũhe rwĩmbo, nao media team no mo display pay bill nĩ ũndũ wa arĩa matarameririkana makĩhũthagĩra M-Pesa. Kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ ona kũndũ guothe ngwatarana nawe kũrĩa kwaraganu kinya irĩma-inĩ tũmbatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ũtũũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo oya kĩbarĩ gĩaku nawe tware onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ũtũũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova nĩguo oya kĩbarĩ gĩaku nawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Kei tũrũgame. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩ tũkorwo rĩngĩ nyarĩinĩ ciaku Jehova mĩaraho ya ũmũthĩ tukiuga wĩ mwega wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengiũ Baba nĩ ũũgĩ wega waku na ũtugi waku Mwathani mũtũrĩre-inĩ witũ Jehova. Nĩ tũkuonete Baba na nĩkĩo tũtanoka moko kanitha Jehova moko matheri Jehova. Nĩ ũtũrathimĩte Baba na rĩkĩo tũkire gũgũcokeria ngatho Mwathani. Thengiũ nĩ ũmwe witũ Baba gũkinyithia guoko gwa stretch guoko gwake Jehova kũrehe kĩheo mbere-inĩ yaku Mwathani. Twamuhoera kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we Jehova kĩmũiyũrĩre
Jehova. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani. Rathima mawĩra marĩa tũrutaga o mũthenya Jehova. Rathima mĩgũnda itũ Mwathani, rathima ona biacara iria tũrutaga Jehova, ona arĩa matarĩ nacio Jehova nĩ twamaririkana rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tũkĩhoya Mwathani ũmaririkane Mwathani. Rĩrĩa wagũkũhoya Baba, rathima wĩra wa moko mao Jehova. Thengiũ nĩ ũndũ wega waku. Ici Baba twaciamũrania mbere yaku Mwathani, atĩ cikĩruta wĩra nyũmba-inĩ yaku Mwathani, cirute Mwathani ciamũranĩtio na iria ingĩ Baba cia gũkũ thĩ Jehova, atĩ ciũke citeithie gũkũria gospel yaku Jehova. Thengiũ Mwathani. Thengiũ Baba nĩ ũndũ ona family ĩno Mwathani ĩtigĩtwo nĩ ũmwe wao Mwathani. Iheo icio nacio twaciamũrania Mwathani, atĩ rĩrĩa cigũkinya mũciĩ ũcio Mwathani cirute wĩra kũringana na ũrĩa ũngĩenda Jehova, tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Twamahoya thayũ ũrĩa uma na kũrĩ o maiyũrĩrie Jehova, tondũ we nĩwe wĩ mwega Mwathani. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Thiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ na maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgũthiĩ na mbere kũruta Jehova. Tũkĩhoya Baba ũtũũre mũtũrĩre-inĩ witũ, na ngoro citũ Mwathani citongoretio nĩwe, na tũhoya njĩtĩkĩtwo nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you, Elder Florence. Tomo appreciate nĩ tũkwenda correct Women's Guild Circular Meeting nĩ Saturday tarĩki 22 July kũrĩa PCA Ihiga-inĩ, na koguo tũnyite andũ a Women's Guild ti mweri ũyũ, nĩ mweri ũyũ ũngĩ wa mũgwanja tarĩki 22nd, na moka tene nĩguo tũthi tũkĩririkanania. So Saturday 22nd July nĩguo mũthiũrũrũko mweri ũyũ tũrorete kũrĩa PCA Ihiga-inĩ kwanjia thaa 3. Thank you. Nĩ ũndũ wa correction ĩyo Elder Miriam. Rĩu tũkũhingũra mabuku maitũ nĩgetha tũigue kiugo. Tũgũthomerwo kĩambĩrĩria Genesis 13 chapter 13 verse 1 to 18, na nĩtũkũhe Grace Wambui atũthomere. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma rĩa mbere nĩ kuma ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria chapter 13 kuma verse 1 kinya 18. Kĩambĩrĩria 13:1 to 18. Nake Aburamu akĩambata akiuma Misiri agĩthiĩ bũrũri wa gũthini mena mũtumia wake na indo ciake ciothe. Ningĩ Loti arĩ o hamwe nake. Na rĩrĩ, Aburamu arĩ mũtongu mũno na indo cia thakame na betha ona thahabu. Ningĩ akĩgwata ng'endo icio ciake, akiuma na kũu gũthini agĩthiĩ agĩkinya o Betheli, kũrĩa ambĩte hema yake rĩa mbere, o gatagatĩ ka Betheli na Ai, o handũ harĩa harĩ kĩgongona kĩrĩa akĩte ho ihinda rĩa mbere. Na akinya ho, Aburamu agĩcoka gũthathaiya Jehova akĩmũgwetaga rĩĩtwa. Ningĩ Loti ũcio watwaranĩte na Aburahamu, onake arĩ na ndũũru cia mbũri na cia ng'ombe, ona akĩgĩa na mahema. Naguo bũrũri ũcio ndũigana kũmaigana atĩ nĩguo matũranie hamwe, amu ũmathi wao warĩ mũingĩ ũkĩgiria matũranie. Tũcoke hau verse 6. Naguo bũrũri ũcio ndũigana kũmaigana atĩ nĩguo matũranie hamwe, amu ũmathi wao warĩ mũingĩ ũkĩgiria matũranie hamwe. Na rĩrĩ,
arĩithi a ũhiũ wa Aburahamu na arĩithi a ũhiũ wa Loti makĩgĩa na ngarari. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rũruka rwa Kanani na rwa Perizi ciatũire bũrũri ũcio. Nake Aburahamu akĩĩra Loti atĩrĩ, ta nĩ hatige kũgĩa njũgitano itũ nawe, ona kana arĩithi akwa naku, amu tũrĩ o amwe. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera. Ta gĩtĩkĩre tweharanĩre, wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ ngũthiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtira maitho akĩbara, akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani atĩ kĩna maĩ maingĩ ituri ciothe. Gĩkahana o ta mũgũnda wa Jehova, ona ta bũrũri wa Misiri. Mũndũ agĩthiĩ Zoari, na hĩndĩ ĩyo Jehova ndonũhĩte Sodomu na Gomora. Tondũ wa ũguo Loti agĩthurĩra kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jorodani, nake Loti agĩkĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra, magĩkĩeheranĩra. We Aburahamu agĩtũũrĩra o kũu bũrũri ũcio wa Kanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa marĩ kĩaragana-inĩ kĩu, agĩthamia hema yake, akĩmĩkinyia Sodomu. Na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu marĩ ũru na magĩkĩrĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ningĩ Aburahamu na Loti marĩkia kweheranĩra, Jehova akĩĩra Aburahamu atĩrĩ, ta tira maitho onawe wĩ hau ũrĩ, ũbare mwena wa gathigathini na wa gũthini, ona kũrĩa riũa rĩrathagĩra, ona kũrĩa rĩthũagĩra. Amu rĩ, bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ, mbeũ yaku nĩ ngatũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩhota gũtara rũkũngũ rwa thĩ-rĩ, onayo mbeũ yaku nĩ ĩgagĩtarĩka. Ta ũkĩra ũtuĩkanie bũrũri ũyũ ũraihu waguo, ona wariĩ waguo, amu nĩwe ngũhe. Nake Aburahamu akĩambũra hema yake, agĩthiĩ gũtũũra hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩgandi ya Mamure, ĩrĩa ĩrĩ Hebironi, agĩcoka agĩakĩra Jehova kĩgongona ho. Amen. Nĩ ngũmũthomagĩra, njĩtagwo Anne Mwĩhaki na ndĩ mũhono. Mwathani agocwo. Na rĩa ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona First Peter wa mbere chapter 5 twanjie hau 10, tũthomete o verse ĩmwe ya 10. First Peter chapter 5 verse 10. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Grace Wambui wa Njoroge, na Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa. Namba cia karatathi nĩ 1382. Na angĩkorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie. Nake Ngai mwene wega wothe, we wamũitĩrĩirie riri wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo, nĩ arĩ mũthondeka we mwene mwagĩrĩre kũna, amũikaragie mũmĩrĩrie wega na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda. Mwathani arathime ciugo ciake. Thank you mũno, nĩ tũma appreciate. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 452, 452 nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno. Nĩ ũhoro
mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake ndũre nake na ndikona awa muthingu nituoka mbere yaku mĩaraha ya ũmũthĩ mwathani tũkĩenda kũiguana kũrĩ we mwathani ndĩrahoya niĩ ngwaria kiugo gĩaku ũhũthĩre o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra reke kiugo gĩothe gĩkiuma kanua gakwa gĩtĩkĩrĩke nĩwe na gĩtuĩke gĩa kũguna ngoro citũ ũrĩa wothe ingĩaria ũtaimanĩte na kũrĩ we mwathani tũrahoya ũrotuĩka wa kũgwa thĩ o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Muthenya ũmũthĩ nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa kahinda gaka tondũ nĩwe ũtũhete ihinda rĩrĩ nĩgetha arie na ithuĩ na makĩria nĩ tondũ ihinda rĩrĩ niĩ ndĩraria kiugo gĩkĩ ndĩra celebrate Ngai kũhe mwaka ũngĩ ũmwe ĩga coincide na mũthenya na niĩ ngakĩrũgama haha ithĩ ti ũndũ wa kũgocera mwathani na tũkĩrĩ na mũrĩithi wakwa harĩa nĩ ndĩ mũrĩithi ũrĩa ũndeithagia na ndĩ mwĩre wa kĩwĩvu tu ũcio nĩ mũrĩithi ũrĩa ũndeithagia na nĩwe ti mahĩtia kuuga atĩ nĩ ũrĩithagio tondũ waga kũrĩithio nĩ mũtumia waku athuri no ũrĩrĩithio rĩu tũtiũĩ nĩ magũkũrĩithia mwathani arogocwo nĩ twathomerwo kiugo na twathomerwo na njĩra njega na twaigua na ndikwenda gũcokera au twathomerwo tondũ nĩ twaigua na nĩ rũgano tũkĩũĩ rũgano rwa Iburahĩmu nĩ tũrũĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa etirwo nĩ mwathani na akĩheo makĩrĩkanĩra na mwathani na akĩheo ciĩranĩro na nĩ tũĩ ũrĩa rũgano rũu rwathire na ndikĩũĩ andũ a Saudi kana nĩ megũtũrorera haha tũraigua hena echo ndono kahe ũndũ mũngĩka tũraigua echo haha kana no mũgĩ switch off that speaker ĩngĩkĩrema mwathani arogocwo na nĩ tũĩ rũgano rwa Iburahĩmu na ũrĩa Ngai amwĩtire hau kĩambĩrĩria 12 niho tũrona ũrĩa mwathani erĩire Iburahĩmu ciĩranĩro o kuma 11 o hĩndĩ ĩrĩa etire baba wao Tera na akĩmwĩra aime kũrĩa atũraga na nĩgetha athiĩ eherere ngai iria ciagocagwo kũu 12 nake Iburahĩmu akĩarĩrio nĩ mwathani akĩmwĩra aime bũrũri ũrĩa matũire na baba wao wa Haran na nĩgetha athiĩ Canaan kũrĩa mwathani amwĩrĩire na rĩu tũgĩkinya haha 13 tũrona Iburahĩmu akiuma bũrũri wa Misri tondũ hĩndĩ ĩrĩa athire agĩtũra Canaan nĩ kwagĩire ng'aragu na agĩthiĩ Misri na rĩu acoka o gũkũ Canaan o harĩa arĩ niho tũrathomerwo tũkona atĩ Iburahĩmu me hamwe na Loti nĩ magĩte na magatuĩka makagĩa na ũtonga mũingĩ
na niho Ibrahimu arera Lot gwiciria Ibrahimu ari baba we mukuru gwiciria etagwo baba mukuru agakimwira ati ni umuthi we ni ndirenda tumanwo akamwira ni ndirenda tumanwo akamwira ati we umuthi ndirenda tondu ni tutarainie ni ngwenda tumanwo na agakimwira ati we athure kuria ekwenda akamuhe option iyo uthure wathura mwena uyu nie nguthie mwena uyu ungi wathura mwena wa north nie nguthie south wathura east nguthie west kuonania ati Ibrahimu ni atuite no nginya meheranirwo na Lot na tugathie tugakiona Lot agigithura agathura kuria onire gwikwega agithura kianda-ini kuria kwari na maaĩ maingi kuria kwari kwaraganu o kuria kwariganitie na matura ma Sodom na Gomora na kigo gatwira ati hindi yo ni hindi iria matura mau matandinditwo ni ndiye kana gwitaũrirwo turataũrirwo tuthie na mbere mwathani agocwo na riu tukona ati maharikia kweheranirwo chapter 14 tukona ati mwathani akiariria Ibrahimu chapter 14 tukona thutha wa kwamukana na Lot mwathani akariria Ibrahimu na rugano ruru ni rugano rwina morutani tungiruta ithui ta Kristiano o toguo twathomerwo ibuku ria Petero wa mbere o toguo Ibrahimu etitwo ni mwathani na akahayo ciiraniro ona ithui noguo mwathani atwitite na niguo Peter arandika marũa-inĩ make akaiga ati ithui twititwo ni mwathani riri-inĩ wake ni undu wa gutwenda ati thutha wa kunyaririka ihinda inini mwathani agakiuga maundu maria egutwika na mweri uyu ni tukoretwo tugikihunjia twambiriirio kuhunjirio ni atumia aitu a guild ati tutiri akinyaniru tugithie na mbere tugifunjio na mutungatiri agitwira kuria turi twaraga mathina maitu na moko uria turi ikaraga Elder Kifuthu Sade no atwaririe agitwira uhoro wa wihokeku wa mwathani naguo muthi ndiragereti gwetha muno kiugo kiria ingihuthira gia Gikuyu tondu ni twari uhoro wa being settled by God gutwika wa gukinyanirio ni mwathani tondu rethire kiugo gia settling in Kikuyu ndinona na version ci nyingi iraiga ati kuheo muthingi murumu ni Ngai kuheo muthingi murumu ni Ngai rugano ruru rwa Ibrahimu na Loti niraturuta o maundu mana matano uguo tungiruta nigetha tutwike agukindirika kuri mwathani ukindirika mawira-ini maitu witikio-ini witu ona ningi ona micii-ini itu na urutani wa mbere uria tureruta ni rugano ruru ni ati nigetha mwathani atwike wa gututwe settled there must be a separation no nginya tumanwo he muini wa igire ati okorwo wi witu reke ki ndikiwe rwimbo ru ndiruenie no hau njui akiuga okorwo wi witu reke ki reke tumano gwiciria ni he gukinya handu ona ithu tukeyuria kiuria kiu ati miturire-ini itu rugano ruru ni turona ati Ibrahimu agikinya handu akamenya Loti ona uri witu ni tukumanwo mwathani arogocwo na hau niho turona muheri wa 14 Ibrahimu mwathani akimwariria in verse 14 ati thutha wa kwamukana na Loti mwathani akira Ibrahimu atiriri tacuthiriria kuma hau uri urore after hindi ria matigana mwathani ndiramwariirie na ni turona ha Ibrahimu kuma hindi iretwo aima kuria Haran oka aka kigongona kuria Bethel kwagia na ng'aragu aikuruka athie Egypt mwathani ndari aramwariria macoka athie Egypt kamare aingatwo acoka no kaha ecokerona ni mwathani hindi ĩyo ekira kigongona na niguo mwathani aramuguriria he no ndu urabatara gwika he andu urabatara kumana nao mwathani umuthi aratwira atiriri he maundu turabatara kweheranirwo namo nigetha atwike wa gutwariria nigetha atwike wa gutuguriria maundu maria atwirire mwathani aratwira he maundu turabatara kweheranirwo namo mahota gukorwo na maundu ma culture maundu ire ona mahota gukorwo ni aciari aitu ona mahota gukorwo ni Ngai ingi twoyaga mwathani aratwira no nginya tuheranirwo namo nigetha atwike wa kwaria na ithui Ibrahimu erirwo eherere andu ao athie bururi wa Canaan na akiheranirwo nao na nikio mwathani araria nake tondu ni amba athika eheranira nake na tungithie tuthome ona hau mbere rugano ruru rwa bururi wa Israeli ura rwambiriirie na Ibrahimu
othe mwathani arenda kũrathima nĩ arameta na akameheraniria na andũ. Ona ithuĩ no nginya twĩyũrie mĩtũrĩre-inĩ itũ no ũcio tũrabatara kweheranĩra nake. Nĩkĩ kĩu ndĩrabatara kweherera nĩgetha mwathani atuĩke wa kwaria naniĩ. Nĩ haku we, nĩ hakwa niĩ ndĩyũrie nĩkĩ kĩu no ũcio, nĩ maũndũ marĩkũ mau ndĩrabatara kwĩra mwathani anguũrĩrie ndigana namo nĩgetha ahote kũigua mũgambo wake. Tigũikara mũno nĩ ndĩrama time nĩ thiĩte, rĩu ndĩrenda tũthiĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa kerĩ twĩruta na rũgano rũrũ rwa Ibrahimu. Ibrahimu aratũruta atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ akũrehe kĩndũ gĩtagwo ũiguano na thayũ. Mwathani arogocwo. Tũrathoma tũkona atĩ Ibrahimu arona atĩ arĩithi ake na arĩithi a Loti nĩ marakararania, nĩ mararũa makĩrũĩra pastures kana kũrĩa hihi makũrĩithia to matiramaigana. No Ibrahimu akona atĩrĩrĩ, rĩu niĩ na in fact twambe tũmenye atĩ mũndũ ũrĩa wetĩtwo nĩ mwathani na akaheo bũrũri wa Kaanani ũyũ marĩ ona ti Lot, nĩ Ibrahimu wetĩtwo. Na ningĩ Ibrahimu nowe ũrerete Lot, tondũ Lot akĩrĩ mwana wa mũrũ wa nyina na Ibrahimu. No Ibrahimu tondũ nĩ aramenya bata wa andũ gũkorwo mena thayũ, akera Lot ithuĩ tũtigũkararania tondũ nĩ tũtarainie, tondũ tũrĩ amwe. Akamera rĩu ithuĩ tũtikũgĩa na mbara, na akamenya ũhoro wa kũnina mbara ũkũninwo atĩa. Nĩ twendaga rĩmwe tũkamenya twĩna differences, no tũkaiga ici differences tũgũcinina at our terms. Ibrahimu agatuonia atĩrĩrĩ, he is going to settle this dispute. Inegene rĩrĩ maranegenania ndararĩ settle na condition. Atĩ akaiga ikona aramwĩra atĩ we ta thura kũrĩa ũkwenda. Akaiga niĩ I am ready to take the shorter end of the stick. Mwene rĩa mũnini niĩ nĩ nguoya no nĩgetha tũthingate thayũ. Agatuonia ithuĩ tũrĩ andũ a gũthingata thayũ matũũra-inĩ, mawĩra-inĩ, twana hihi twana kinyangana. Mwathani agatwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ o toguo Ibrahimu arona atĩ matibatiĩ kũhĩtanĩria mahiũ mao kũrĩa mararĩithia na mwana wake. Na ũhoro ũcio gatuonia nĩ ũrabatara mũndũ akorwo ena kwĩnyihia kũnene mũno. Kwĩnyihia kũnene mũno tondũ ti atĩ araiga atĩ niĩ am the one who is right. Ona ndararora atĩ kana nĩ hĩtĩtie, atĩ kana nĩ mũkũrũ, atĩ kana nĩ mũciari waku. Kĩrĩa arenda maiguithanie. Na agatũruta atĩ ithuĩ na ithuĩ nĩgetha mwathani atũkinyanĩrie tũgĩe na thayũ, wĩtĩkio witũ ũrũme, tũtikwenda tũrore atĩ no we right, no tũrore what is right. Na nĩguo Ibrahimu arona what is right nĩo na Lot gũkorwo nĩ matarainie maikare marĩ na thayũ. Na gwĩciria Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa agĩka maũndũ mau mothe nĩ tondũ nĩ arutĩra Ngai igongona. Tondũ ibuku rĩa Mathayo 5:23 ĩraiga atĩ ũgĩtwarĩra Ngai kĩndũ tiga kwamba gũkĩrehe. Woka haha waririkana nĩ ũhĩtanĩtie na mũndũ, amba ũcoke mũthi mũiguithanie harabu ũrehere mwathani kiugo kwendaga kũmũrutĩra. Nĩ tondũ ũhoro wa kũiguithania it is central to our peace, ona kũiganĩra, ona kwaranagĩria na Ngai. Ndake Filipi, Paulo akĩandĩkĩra Filipi, nĩgetha tũgĩe thayũ, mwathani akaiga atĩrĩrĩ, roraga ũcio ũngĩ tagĩrĩire gũgũkĩra, ona ũcio ũngĩ tagĩrĩire gũgũkĩra nĩgetha wĩnyihie. Na noguo Kristo ekire atĩ we ndarorire atĩ we nĩ Ngai, atĩ nĩgetha atũiguithanie nake we mwenyewe. We atigire ũnene wake, agĩtiga riri wake kũrĩa matu-inĩ, agĩũka nĩgetha tũiguithanio hamwe nake. No iguo na ithuĩ tũrerwo ũcio nĩguo blueprint ya kũiguithania na ya gũthingata thayũ. Tũtikarore who is right, kana nĩ mwana waku, kana nĩ akũhĩtĩirie, kana nĩkĩ, no ũmwĩre. Na ndĩrabatara atĩ wethe gĩikaro, hihi no mũndũ wanakũhĩtania, thiĩ ũmũgeithie, thiĩ ũmuonie we ndũrĩ na ũru nake, ũthingate thayũ, wĩtũrĩre na thayũ na mwathani akorwo hamwe nawe. Mwathani arogocwo na mwathani nĩ ekwaria nawe weka ũguo. Ũndũ wa gatatũ, tũraikara ihinda atĩ gũtirĩ ũndũ tũtangĩka nĩ ũndũ wa indo. Gũtirĩ mũndũ no tũkinyangane na mũndũ o wothe, tũmũhĩtĩrie, tũwĩke maũndũ marĩa mothe tũngĩka nĩ ũndũ wa indo. Ibrahimu haha ndararora indo, ndararora kũrĩa atĩ kwagĩrĩru kana kũrĩa kwega. Aravario ngwatanĩro njega na Lot gũkĩra kũndũ kũrĩa kwaraganu kũu Lot arathura. Na nĩkĩo arareka Lot athure. Lot athure kũrĩa kwega. Athura kũrĩa kwega, we ndararora akaiga niĩ nĩ ngũthiĩ mwena ũyũ. Kũu kũmũ, kũu ũtanathura, kũu nĩ kuo ngũthiĩ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aigaga Lot erwo nĩ Ibrahimu agĩthurĩra ciande-inĩ, Ibrahimu akĩambata
kimurathima ni tondu we uri mwega. Mwathani agocwo. Tugathie point ya kana ati Ibrahimu akiambata agature kirima iguru. Point ya kana igatwira ni tondu Ibrahimu ni amenyete. Point ira turathie ya kana ati ithue twititwo ni Kristo, ithue we wititwo ni Ngai, tutituragio na maundu maria turona, tuturagio ni witikio. Mwathani arogocwo. Ibrahimu ni amenyete ati kugu arona tikuo gukumuturia, ni amenyete hena ciiraniro erirwo ni Mwathani, na ni amenyaga itingiura ati tondu kugu arona ni kwamura. Loti akihuthira maitho make agithura kuria onaga kwina mai kuu kiande-ini, kuu onire kwina matura, na tukerwo ati Ibrahimu na Loti mai Egypt ni mahetwo thahabu nyingi muno. Tondu ni kuririkana Ibrahimu athie kuria Egypt ni Pharaoh ni amuheire iheo, na iheo icio amuheire ciari thahabu, ciari fedha, ciari mburi, gwiciria icio nicio imwe iroka ikaingiha. Na gwiciria Loti arora akiona otore ithue tungirora ati ungirwo thio gaceto na kuria gwitu Nyanduma na wirwo ceto guku ruiru we guka guku ruiru tondu ukuhura biashara. Mwathani arogocwo. Riu Loti akirorire akiona itura riu ria Sodom na Gomora, akiona guku tondu nikuo biashara ihuragirwo, nikuo ngwenda, kuu nikuo ngukuhiriria. Mwathani arogocwo. Otora twana huthira maitho maitu tukona na nie ndathi mwena uria ni ngweyoera kindu kina. No Ibrahimu ni aramenya ati kiria we enakio na kiria kugia ni kiria Mwathani amwireire. Mwathani arogocwo. Tondu araririkana ati Mwathani he kiria amwireire na akamwira atiriri ati ni ngakuhe bururi munene uria ciana ciaku igatura. Na ithuo Mwathani no atwirite, tondu atwirite ati ithui inyui rorai nyeki ino ikiri ikoragwo ihumbari thaka na ni ndime ati ona Suleimani no tonga wake ndangihana guthakara ta nyeki iyo, na no mihumbaga ithu ti Mwathani mwenyewe. Na gakiuga nyoni ici itahandaga ona cio ni ikihutaga. Ni ithuo twerwo ni Kristo, no ithuo tukaga kuona ciiraniro icio Mwathani akoragwo atwirite, tukona tukahuthira maitho maitu, na twahuthira maitho maitu ni tukuona uria maundu mathiaga. Tugakuhuthira the spiritual eyes to live our lives. Otogu Ibrahimu ararora akona ati we rugendo rwake ni rwa witikio, ti rwa kiria arona, ni rwa kumenya ati Mwathani he ciiraniro amwiriire. Na nikio Hebrews Ahibirania 10:10 ikaiga ati Ibrahimu aroraga itura riria riakitwo ni Jehova, riria rina mithingi mirumu. Mwathani arogocwo. No nake mundu ugwitwo Lot arorire itura riria arona, na at the end we know na nituwe wega uria gwathire na mbere ati Lot athie ikara itura ria Sodom na ria Gomora uria gwacokire gukihana, ati itura riu riacokire ria kuninwo tondu niwe wethurire, tondu athurire na moko make na arorete na maitho make. Itura riu hindi ya riaganire Mwathani akiuga ni ekurinina. Mundu ugwitwo Lot ageragia kura, akigeria kura mutumia wake agituika cumbe. Ithe mutumia wake ndathira, indo iria ciothe ari nacio ni agithire nacio. Lot athire agitura ngurunga-ini, na ni turia gwathire ku ngurunga-ini tondu agithire na iritu ake, kana tiguo? Lot ni undu wa guthura na maitho ku athire athie na iritu ake uguo na uguo macokire makimuhenia agituika baba wa ciana ciao. Na hau niho hatuikire guciarwo kabira yetagwo Amoabi na Amorite aria matoire mahuananite na itura ria Israeli. Tugakiona guthura gwitu na maitho gutiri hindi kurituma tugacire thiini wa uthamaki, na nikio turorwo ati ithui tutituragio na maundu maria turona, tuturagio na maundu ma witikio. Mwathani arogocwo. Point ya gatano iria turaruta na rugano ruru ni ati no nginya tucoke kigongona-ini. Mwathani arogocwo. No nginya tucoke kigongona-ini, na kigongona kiragwo gitithiagwo moko matheri. Ni turona Ibrahimu aima Egypt, undu wa mbere oka acoka kuria ari macoka Canaan, undu wa mbere acokire o haria akite kigongona. Kiugo kiratwira ati agithathaira Mwathani ho, akirutira Mwathani igongona. Na thutha wa kurutira igongona riu nitwo turona maundu maya mothe Mwathani hi akimwariria akimwira ni urabatara kuheranirwo na Lot, ni urabatara nigetha njarie naye, ni urabatara gwika ABCD. Ati Ibrahimu ni turona we ona thutha maimanwo na Lot at the end athie gucetwo kuria Hebron, no araka kigongona, na nigio muturire wake uratuika wa kugacira. Inake Lot meherano na Ibrahimu athie kuria Sodom na Gomora. Lot ibuku riugaga ati Lot we ari umwe wa anene a itura riu.
na anere itura riu ndikiwe kana hihi kigongona agicetete kuu na no nginya akorwo gutiri kigongona acetete tondu ungithoma muhari wa 19 verse 14 Genesis iroiga ati hindi ria Ngai atuikire wa kunina itura riu Lot anake aria mari hikie airitu ake akimera ati guku ni gukuninwo guku ni kurandinwo reke iture na kiugo kia Ngai kiugaga ati monire tari ithako enario monire tari itherwe enario tondu mationire mundu uri wakorwo na ngwataniro na Ngai mationire mundu ati ukoretwo oi Ngai riu ngwiciria meyuririe uyu aratwira Ngai uriku ni ekunina na tutire twamuona to tutirona handu ati we Lot athie kuitura ria Sodom aramba kigongona gia kugoca Mwathani na nikio hindi yo ona hindi yo aceto kuu ona acokire gutuika wa gutahwo na no Ibrahim aratuika ningi wa kumuhonokia Mwathani arogocwo na nikio ithoma ritu riri twathomera ria keri na rio gatwira ati ithuĩ tugititwo ni Mwathani ithuĩ agatuta kigongona uriri-ini wake ni undu wa gwitikia Jesu Kristo agatwira thutha wa kunyaririka na tunuti hau thutha wa kunyaririka ti ati ni thutha wa gukorwo twina gikeno kinene muno thutha wa kunyaririka tondu aria we etite Mwathani no nginya ari mageria no agakimwera atiri thutha wa kumwita thutha wa kunyaririka ri he maundu arakiuga ni ekumeka na mo mau twathomerwo na Gikuyu twerwo ati indo ria mbere wandikite na Githungu please allow me to read in Kikuyu no twikirwo iyo twikirira hau 2 Peter 5:10 tondu aratwira ria mbere ni ati ni ekumutua agiriru na Mwathani aramutua agiriru tondu ni aramenya mutiri agiriru that is in other words in English is to make you perfect ni aramenya you are not perfect Mwathani araiga ati tinake Ngai mwene wega wothe we wamwitire riri wake uria utagathira ni undu wa uria mugwatanitio na Kristo ni ari muthondeka we mwene mwagirire kuna Mwathani arogocwo mwagirire ni tondu mutiri agiriru na in fact ona ni turona na Ibrahim ti ati ni kwagirira agirire ona thutha wa gwitwo turona Ibrahim hindi iria agia na magerio ma ng'aragu kuria Canaan tutirona Ibrahim akiuria Mwathani riu gwika atia turona Ibrahim akioya njira akanyita rugendo agathie Misri na athie Misri ni kie gucamania nakio eguthie akaria uhoro utare wa mabiu wale wa ma no ndware wa mabiu ona ithuĩ ni twaragia uhoro wa ma half truth twaragithia akaria half truth akaiga ni muramenya Sara muraona uria muthaka uyu ona ti mutumia wakwa uyu ona ni mware wa maitu na ni ma ari uyu aigire ni mware ni sister yake ndiki na Gikuyu tukiuga aigire ni mware wa nyina kana ni mware wa ithe tondu akiri mware wa ithe no ndari mware wa nyina kana tiguo no roci uratuika tukarigwo riu haha ona tungiyuria ndio mubango uria Ibrahim ari naguo tondu koro tiga ni Mwathani wa muhonokirie hau koro Firaoni Ngai da interfere oya mutumia ucio ndio uria Ibrahim angierutire hau ndio uria angieimire Misri koro Ngai akirire akiuga uguo niguo waiga kereke guthii uguo mutumia ucio ni atuika wa Firaoni ni tondu tiga ni Ngai warehire minyamaro nyumba-ini ya Firaoni ni undu wa Sara gukorwo hau ginya Ibrahim akaigatwo Misri na nikio turona agicoka ndio uria kungiathire because Mwathani we mwenyewe in our weakness no arathi na mbere gututua perfect guthie na mbere agiturekagira na agituonagia njira na no tuthome the free 138 verse 8 ni ratwira ati Mwathani no ututuaga perfect no ututuaga agiriru undu wa kere Mwathani egwika ni ati ni egutu establish to establish the kana tugithikio ni hau na Gikuyu he is going to establish us na hau ni gutuhe muthingi murumu ku establish ni utuike ni ukuheo muthingi murumu na nikio thimu 16 muhari wa 3 iraiga ati maundu maku mothe matigire Mwathani nake ni egutuika njira cia ni egukinyaniria maundu maria mothe ubangite na niguo turerwo that the Lord is going to establish you the third thing Mwathani egwika ni egutuhe hinya ni egutwikira hinya when we obey his call ni egutwikira hinya he is going to strengthen us Filipi 4:13 ni ati no njika maundu mothe ni undu wa Kristo uria uheaga hinya na undu wa muico Mwathani araiga egwika ni ati ni egutu kuu ni twira ni egutuhe muthingi murumu Gikuyu ngwiciria ni kirathi gicokagira na tungithoma uhoro ibuku ria Thama 14:14 hindi ria ciana cia Israeli ciakinyire bururi ucio gitseto Mwathani amerire ati gutiri undu mugwika inyu gutiri undu no mwe mugwika nie ngumuhe matura mau you will do nothing nie ngumuruwirira tondu Mwathani weka maundu mau when he settle in you gutiri undu urabatara gwika
twakiruta maundu mariku tugi conclude ati mwathani ona turi na weakness aikoragwo ihuirwo ni tha nyingi twahota gugikorwo he maundu maingi twaneka ati tugiciria ati ithui ni gwikindirika turekindirika ati ni wega tureka mwathani akoragwo ihuirwo no tha na nokio turona ona rugano rwa Lot rusirathirira hau to mwathani ari na tha nyingi Lot ona agita kwihithania na mwathani ungithoma ibuku ria Petero wa keri uthome muhari wa 7:8 kiugo kiraiga ati Lot atarirwo tari muthingu mwathani no amutarire tari muthingu to mwathani aihuirwo no tha nyingi na ningi Lot descendant umwe wake wetwo Ruth a Moabite no atwikire ningi o akuingira in the genealogy ya Jesus Christ through Boaz ni tondu mwathani akihuirwo ni tha nyingi tuhota gukorwo twaneira ati we are settled twaneira ati ni twitongoretie ni hakunie nawe turore ni kuguku ndanetongoria ni kuguku ndaneka na nigetha mwathani atuike wa gutuonia njira wa guturirikania na atuhe the firm foundation he is talking about na ni wega gutwarana na mwathani na gutwarana ona andu aku if you want to have a firm foundation he rugano rwiragwo ati mundu wetagwo Lord Egerton ari one of those people aria mokire gukolonize bururi uyu ati agithie kuria na ikuru giciria ingianyu ni moe karugano kau yetagwo Lord Egerton Castle ati athie kuu na ikuru ni endaga gukenia muno mutumia wake endete kumukenia muno onene ma we ni kumuseto na agiaka nyumba nene muno giciria some of you manathie kuu agiaka nyumba wakagira mutumia wake ati nigetha oka one gutire nyumba ingiteyo yakitwo bururi wa Kenya to I think it was in 1938 no imagine indo icio cingikagera ri ciambate gutia kiri bara no gutwika hindi ya mutumia ucio kire amwirire we guku no guikara guku ni ndiraikara you can imagine what we can do if we settle ourselves kiru kiria giothe twakite mwathani gutwira ni ndire hamwe na inywe mwathani arotuteithia ati nigetha tuhote kumenya hindi aratwita hindi maundu maria ekwenda ithui tuheranire namo ngoi iria ekwenda ithui etete tutwike agwetha na gwikira thayu kuria ithui twendete tukamenya ona kaba tukinyangeu ati nigetha twigwatire mwathani arotuithia ithui tuone na muico mwathani agatwira ati rekei tucoke kigongona-ini giake na kigongona kia mwathani kirerwo no nginya gikorwo na thogora na kigongona tutiraiga ati Ibrahimu hindi iria athie kuria Misiri ti ati ndahoyaga ni ahoyaga no hindi iria acoka ni kigongona aka na aria na mwathani atwika wa kumwariria tweka maundu mau turigie gucoka kigongona-ini mwathani ni egutwika wa kwaria na ithui na ni egutu establish atuhe mithingi mirumu mawira-ini maitu micii-ini itu ona kuri andu aitu aria tuturanagia nao na nigetha hindi turamutungata tumutungatage turi na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twaiga ciugo icio na riu nitukuga mundu wothe ugikorwo hihi kiugo kiu ni kia muhutia na no ende mwathani amwari in a special way it is your chance no uka elders makihoe nawe mwathani arogocwo nikikane hakiri aiko hatikiri goya turugame na iguru nigetha tuhoe tuhoe ni thengio mwathani ni tondu we ndwaraga metha hatari na rii na mwathani ni uraria na ithui ugatwira ati ni utwirire ciiraniro no ugatwira mwathani he maundu urabatara gwika mwathani na nigetha warie na ithui turahoya mwathani kuria tufatie gwitigithukania na kuo urotwika wa gutuguriria kuria tufatie kurehe thayu mwathani urotuonia kuria twiyoire mwathani tuteithie tuone na nigetha mwathani tuthondeke ona ningi aiko tutigwethete na tukakumatha kigongona giaku na njira ngigukenia mwathani tuhingure maitho na mwathani watwika uguo no turi gucokeria ngatho twahoya kiugo gikiu giaku mwathani kirogia handu ngoro-ini citu gitwake na githie na mbere na kugura miturire itu ukirathima ya mwathani na kiugo kiu gikimariria ona ndie mwathani kiranjariria ona thie na mbere ona kunjikira hinya o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na tucokia ngatho amen. Thank you muno Elder Charles ni undu wa kiugo kiu atuhe gutire mundu utanaigua ati kwi maundu turabatara kumanwo namo kwi mundu turabatara kumanwo nake angikorwo ni aratuhitithia ona gwi kindu tubataire kumanwo nakio
Ngai wa moyo wa kũrathime o mũndũ a mũndũ anyite handũ hake. Asante sana. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 296. Nĩtũrũgamei na igũrũ tũine rwĩmbo 296. Nĩgetha twĩre Ngai atũtongorie. Nĩekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Oya othe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩandongorithia, nĩandongoretie, guoko gwake kũnyitĩte. na ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Twakinya mwisho wa githomo gitu kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Nancy Nyambura Njoroge. Jesu Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mũgĩe na ihinda rĩega, Ngai atũtongoretie. Nĩ tũra request praise and worship moke nĩgetha tũcokie ibuku. Praise and worship.
wa igũrũ, horia ngoro yakwa, horia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩtongorie, norĩo rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ.